Igwanira tha Ngai witũ ĩtĩkĩria makinya mao makoro marĩ marathime kumania na hĩndĩ ĩno, nina ũhoro wa nganja thĩinĩ wa ngoro ciao ona kana kwĩrira kwao. Roho wao mũkindĩrĩku na wa wega ũromacokerera wĩiyũirwo nĩ tha. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa mũno Mwathani nĩ tondũ wa andũ aya ũgitĩire ngoro ciao. Ngai witũ rĩrĩa waragia maũndũ makonia andũ aku Mwathani, nĩ woigire nĩ kũrĩ andũ ũtakareka more nginya rĩrĩa thĩ ĩno ĩgakũnjwo. Aya nĩ amwe Ngai wa matu-inĩ arĩa ũtakareka mehere rungu rwa ithagu rĩaku. Nĩ ũgũtũũra ũmarigicĩirie na nĩ ũgũtũũra ũmairigĩire. Nawe Saitani reke ngwarĩrie ciugo ici tondũ nĩ wĩiguaga. Aya ndũkana makuhĩrĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aya ndũkana marehithĩrie ruo bamĩrĩ-inĩ ciao. Aya ndũkana marehithĩrie mĩrimũ ona kana gũthĩna. Rĩu aya mairigĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai reke andũ aya magũtungate na manaroho, metĩkĩrie Ngai kũrĩkia wĩra mũthaka ũrĩa mambĩrĩirie, nĩgetha nawe ũhote kũrĩkia wĩra mũthaka ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wao. Na thutha ũyũ andũ aya Ngai nĩ megũkũinĩra mũno, thutha ũyũ andũ aya nĩ megũgũtungata mũno, hamwe na nyũmba ciao nĩ megũtuĩka ta Joshua. Na niĩ ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũmahete kwa ihinda rĩrĩ Mwathani, nĩ ndamamũkĩra rĩngĩ ndundu-inĩ no Ngai njihũrĩtwo nĩ wendo ona niĩ. Naguo wendo ũcio ndĩmagaithĩrie arĩ na ariũ a ithe wao arĩa maratungataga hamwe, nĩgetha macuĩke marĩa ngwatanĩro ĩna hinya ĩtegũthingithio nĩ ũndũ ona kana ũndũ. Na rĩu niĩ nĩ ndamarathima tondũ augire twatambũrũkia moko igũrũ rĩa andũ aya, andũ acio nĩ makarathimwo. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Na nĩ tondũ wa kĩhoti kĩrĩa hetwo nĩ kanitha ũyũ, nĩ twamwamũkĩra rĩngĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya JCM Church Nyeri Cathedral. Mũtungate Ngai mũtekũrora riũa na mũtegũthikĩrĩria mĩgambo ya kũmũgarũra. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Nĩ twakwamũkĩra rĩngĩ in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. We receive you back in our fellowship in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. We receive you back in our fellowship in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. We receive you back in this fellowship in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. We receive you back in this fellowship in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. We receive you back in this fellowship in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Riu ndirenda moke mamũkĩrwo nĩ aratao, tondũ niĩ nĩ ndamamũkĩra na maguta wa kĩgongona gĩkĩ. Riu nĩ ngwenda mũratora arĩ wake na nĩ araturĩtwo, oke amamũkĩre, acoke amere nĩngũkirĩrĩria nginya Jesũ wakwa acoke, namo mathĩna makinye mũthia, kĩhana ruo na gĩkuũ cikinye mũthia, nĩ kũrĩ ũrĩa wanjĩtire ngatũre na thayũ. Nĩngũkirĩrĩria nginya Jesũ wakwa acoke, namo mathĩna makinye mũthia, kĩhana ruo na gĩkuũ cikinye mũthia, nĩ kũrĩ ũrĩa wanjĩtire ngatũre na thayũ. Nĩkuona Jerusalemu ĩkũragĩũka, nĩmetio na ũgemu ũtarĩ wonekani, reke mũhikanie nginya gĩgakũnjiĩra, anjiĩre tũinũke tũthiĩ tũkahurũke. Itiganĩra na Jerusalemu yona mairia, oiria mwathi wakwa igĩrĩ kũhoteka, rekero mũtheru nĩ anyũmagĩrĩria, ndũmĩrĩria rũgendo rwaku rĩgũthira. Nĩkuona Jerusalemu ĩkũragĩũka, nĩmetio na ũgemu ũtarĩ wonekani, reke mũhikanie nginya gĩgakũnjiĩra, anjiĩre tũinũke
tutitoka uruke mwana Jerusalemu kulaeruka imetona ugemi utalionekane akemuikania gika gakujira ajiire tuinuke tutitoka uruke. Shangilia Yesu Nyeri, shangilia Yesu tena. Erosoke kayo ni mwega. Ni sawa, nitakuona baada ya ibada katika jina la Yesu. Amen. You can have a seat and I will address you after the service. Amen. Mahurira irohero wega. Iria Jesu agasoka agire manage na manage ni moaru aria nakura eto tire sawa ciana citu ni ciacoka mucii kanitha witu ni waihura iti atongoria ni matucereire cege ni akania mwaki haha Franki atinda agithiururuka haha kurehe mbia uri ucio riu ni ati ungi ukiendaga. Amen. No ni ngwenda kwaria ciugo nini muno, wale walio na Biblia zao wafungue, naye Pastor Frank apewe microphone tondu ni nguthoma mihari iganona. Umuthenya wa umuthi ndenda kumwariria uhoro wa gwaka witikio waku ringi, uhoro wa kuriukia mwihoko uria ukoragwo thiini waku, na ciugo iria ndenda kwaria nguciaria njihoretwo ni Roho Mutheru wa Ngai nigetha andeithie kwinyitithania nawe. Na ciugo iria ndenda kuhuthira ciugo cietagwo atiriri, mwihoko kana maundu mugwanja maria magiragia mundu age mwihoko wa kuigua Ngai ringi. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kuri andu manaigua Ngai na Ngai akamaheherera matoi-ini mao uhoro wa rucio rwao. Kuri andu manaigua Ngai na Ngai akamaheherera uhoro wa ciana iria maciarite. Kuri andu manathikiriria Ngai magacoka makaigua Ngai akimahe ndeto ona ikonie bururi wao kana atongoria ao. Kuri andu managia mwihoko munene muturire-ini na uhoro-ini wao wa witikio magakorwo na kindu gitagwo na githungu alignment, ati uhoro-ini wao wa witikio matire gatithio ga kwinyitithania na kuria kuiguagwo. Bwana Yesu atukuzwe. Na andu acio ni mathikagiriria na no makuhe uhoro ona ukonie kanitha because they have the capacity of hearing God. No ni gukinyaga handu tondu turi thi nditu muno, andu acio makehererwo ni uhoti wa kuriira witikio wao wa kumenyerera mwihoko ucio, matumao roho wao ukaga no gatiga kuigua Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Na maya ni maundu mugwanja, 7 distractions. Distraction igiwa ni kina Gikuyu. Distraction iheka mugwanja iria ciumiraga in your spiritual life ukaremwo ni kuiguaga Ngai. Guku ni kuri andu wonaga twanjia kuhoya raini ciao ikoima, mundu ucio agatunywo maguru ni Ngai na agatunywo balance. Ukona na ti ngoma ucio, ti ngoma ni Ngai ukoragwo akihuthira mundu ucio tondu mundu ucio mawigwi-ini make ni araigua Ngai.
na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ gũkũ ona ũngĩmũtega nĩ ũrona honoki ũmena tarora mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre tiga gũtuĩka mũhonoki ũmena ndũmũrore wega na JCM tũronaga maitho thĩinĩ ũngĩ na mũndũ tarakũrora maitho thĩinĩ ĩyo nĩ hinga nĩ tũkoragwo na andũ metagwo ahonoki ũmena ũmena ũmĩthuraga ĩthani-inĩ ĩkũrorete ũkamĩkĩra maĩ-inĩ ũmĩthambie o ĩkũrorete ũgatinangia gĩtũngũrũ we ũkarĩra maitho o ĩkũrorete nayo ndĩrarĩra Ngai wa matu-inĩ ũgakaranga gĩtũngũrũ o ĩkũrorete ĩkona nĩ ũramĩkĩra thaburia-inĩ ũkamĩkoroga o ĩkũrorete o we mwene ũgeciria atĩrĩrĩ nyamũ ĩno rĩ reke ndĩmĩkĩre kabiribiri ũkamĩkĩra biribiri na ũgakoroga o ĩkũrorete ĩgakĩhĩa ngima ĩkoima ũkenyũra ngima ũkarũma ũmena ũmĩrĩe nĩ tũrĩ akristiano ũmena caitania makarangaga o mamũrorete caitania maikagia mwaki-inĩ o mamũrorete caitania kamatanuka o mamũrorete no rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ caitania atangĩthaka nao andũ arĩa maiguaga Ngai andũ arĩa mathikagĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga caitani ndangĩhota kũmakuhĩrĩria na andũ acio ona twĩ gĩthomo-inĩ no ũkamamenya tondũ roho atua kwaria nĩ mathamaga ũmwĩrĩ-inĩ nĩ mathamaga ũmũndũ-inĩ twatua kũina andũ acio nĩ mariganagĩrwo kana nĩ kĩgoco magaturia maru kĩgoco-inĩ tondũ ũhoro wa kũigua Ngai nĩ ũhehenjaga mũndũ Erocio ngĩtiga gũtuĩka mũhonoki ũmena Bwana Yesu atukuzwe Ũcio nĩ mũhonoki wa mbere mũhonoki wa kerĩ nĩndahunjĩtie gwĩciria nĩ njikaze nĩ mũhonoki ũtarĩ hinya tondũ nĩ atigire kũigua kũrĩa hinya umaga niĩ nĩ ndĩ nduthi nĩ ndĩ gĩtuthi na gĩtuthi gĩakwa nĩ kĩnene nĩ gĩa cc 1,200 we ũtwaraga ya cc cigana 150 cc ũyũ ingĩmwĩra tũthiĩ Mũmbatha nĩgetha tũkinyanĩre nake no ndĩmũhereire nginya mũtitũ wa Ndei na twatua gũthiĩ ndĩmũkinyĩre tondũ nduthi yakwa ndarumia ĩgambaga akwerumaga ũguo yoyo ona ĩkĩambata harĩa nĩ ũkũigua nĩ tarora cio mũriganyo mwĩre kuma ũmũthĩ iguaga Ngai wamũkĩre hinya ũtige gũtuĩka mũkristiano wa twakinya nĩ kũruta twake wĩra wa Ngai ũkaigua mũkristiano karĩma gake hanyu getagwo atĩa Kangoco kũrĩa ahonoki matũire Kangoco werwo ũkĩ ũtungate Ngai wĩciragia gũtungata Ngai nĩ mbia no ndũrĩ wamenya nginya gũbanga itĩ no gũthathaiya Ngai maũndũ mothe ũtũraga andũ arĩa mahana nduthi yakwa magĩte hinya mokaga makũhetũkĩte we wĩiguaga we ũrĩ o Kangoco ĩro ũcio ũngĩ ũhonokio wa Kangoco ũthire gũkũ twerwo twĩhinge thikũ 20 tũhoere kanitha wa Nyĩrĩ ũkaigua andũ arĩa mendete kũigua igũrũ magamba na makaingĩra mahoya-inĩ no ũgacemania kũrĩ mũkristo mahoya-inĩ arĩ o Kangoco Bwana Yesu atukuzwe nawe caitani arĩgũtamũraga ũgũtũra gwetwo andũ a mabataro
wetwa andũ a mĩrimũ mahoerwo, wetwa andũ a kũhara, mũndũ mũtene mũrũme, mũndũ ũtarathĩkĩrwo nĩ ciana, he mũndũ ũgurarĩtio nĩ nyamũ tondũ tuthĩtwo nginya nĩ njaũ. Shaitani akwagithĩtie kĩene, ũratuthwo nginya nĩ njaũ yaku tondũ mũndũ ũngĩ aranjĩrire atĩrĩ na ndĩretĩkania nake. Shaitani wa rĩu ti ũrĩa twarũaga nake kĩhonoko-inĩ gĩa tene. Shaitani wa tene twahũranaga nake Sunday eiguaga Friday, wa rĩu mũramũhũra Sunday na mũkeiguanĩra nake Monday. Ũgĩũkĩra Monday onake nĩeka atĩa? No rĩrĩa ũgatonywo na maũndũ maya mage thĩinĩ waku, maũndũ maya mũgwanja nĩmo maninaga ũhoro waku kũigua Ngai. Number 1, stop living in constant distraction. Yo namba ĩmwe kejuge na gĩkũyũ nĩ cũcũ aya, tiga gũikara mũtũrĩre wa kũhĩngahĩngagwo. That is one of the distractions. Mũndũ wothe ũhĩngahĩngagwo ndakaigua Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Nginya wona atumia maikarĩte harĩa atatũ kĩoro-inĩ marũgamĩte ũguo, hakiri ciaku ikahĩngwo. Tene wona ũguo marũgamĩte nĩ ndeto ciakwa, na tarĩngĩ atumia acio maronania nũ gathurwo gavana acio. Kũmarora nĩ watuĩka distracted. Uma gũkũ mahoya-inĩ, Ngai wa matu-inĩ nĩ egũkũrehete level ĩno, nĩ uma haha nĩ ũkũhehenjekete ũkahĩngwo, mũgambo uma ũke ũkora. A life of distractions. Wenda wega tiga kũhĩngahĩngagwo. Ũmũthĩ ngwandĩkĩte atĩrĩ Facebook-inĩ yakwa, ũngĩgathiĩ Facebook kana TikTok kana YouTube, maũndũ marĩa andũ mandĩkĩte we ũcomment na ũrĩa ũkĩrire, ũgũtire na thĩna mũingĩ mũno tondũ we wahĩtĩrio nĩ mũrũme guo mũciĩ, ũkore andũ erĩ manyitanĩte Facebook mandĩkĩte we love each other to death, ũkama comment rau kĩanda mtaachana tu. We ũrama commentera na attitude yaku, no matina post na attitude yaku. Mũtũrĩre wa distraction, mũndũ arakaragio nĩ kĩndũ o gĩothe kũringana na ũrĩa we araigua. Ng'ombe yaku